Muthuri wakwa arikia kuhuruka tondu ni by accident ni donire mathina maingi muno. Mami donekire. Ndatumanire maita meri mathaini hari Narok nikuo ndaikaraga nikuo mucii wa maito wari. Na rĩrĩa ndatũmanire arĩa ndatũmire makĩenda kũhũrwo nĩ brother-inĩ rũu na niĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaiguaga ndĩmũkuanu maũndũ maingĩ nĩ ũndũ thaa ciothe no macakaya ciumia ithatũ rĩu nĩcio irerete gũthira ngĩkĩmwĩra reke tũtue ũguo woiga onakorwo tiguo kwagĩrĩire mwana mũciare na kwĩna mũgũnda gũthikwo nja ya mũciĩ na njuge atĩrĩrĩ cirũtanarĩkia mũndũ ũrĩa ũhũranaga na mũtumia wa ndigwa ahũranaga na Ngai we mwene ndamũthaitha arĩa mathikĩrĩirie mena athuri manyitĩrĩre athuri wega tondũ athuri acio rĩ nĩ makũgitagĩra handũ hanene mũno ndoririo na tondũ mũthuri wakwa akuire nĩ accident na arĩkorwo aikarage kĩo nje gwakwa tondũ wa maũndũ marĩa ndanacemania namo maritũ maritũ tondũ ndarĩ ho Ndakugeithia muno mwiroreri wa Hungura Show na ngwihoka uri okuo oro wega mwathani no akumenyereire kuma riria twirigaine na nidoka oro ringi ngikurehera mugeni witu wa muthenya wa umuthi mugeni wetagwo Esther Wangui ni mutumia watunyetwo mugunda wake ni brothers in law thutha wa gutigwo ni muthuri wake kana thutha wa muthuri wake kuhuruka na ni agukorwo agitugereria karugendo karia atumia andigwa makoragwo makigerera hihi thutha wa magakimenwo hihi ni famire cia muthuri kana magakigerera maundu mangi tofauti maundu macio mothe ni agukoro agituhe rugano rou na ndigutinda ngiteanga mahinda maingi ni ngikurehera Esther njitagwo Shiro Ann na rungu nyita ugeni Esther Wangui nigetha tuhe rugano rwake Esther yes. Uhoro waku ni mwega muno ndakunyita ugeni muno makiria tafarira-ini ya Hungura Show muthenya wa umuthi ukugeithia mwiroreri witu wa Hungura umwire maritwa maku kuria umite ucoke utuhe rugano kana rugano kana thavari yaku mwiroreri wa Hungura Show mwathani arogoco njitagwo Esther Wangui Charles na ndimuhunjia hunjagia kanitha-ini wa African Israeli Never Church mwena wa Kiamba Central Region Office na ninyendete Ngai ni tondu wa kujigwira tha na kundeithia mithire-ini ya uthingu ona thutha wa kugomana na maundu maritu muno muhuro wa riua muthuri wakwa arikia kuhuruka ninyendaga kwaria uhoro uyu nigetha nyumiririe mutumia wa umuthi uri uratigwo e munini nigetha ndakenyarare orage ciana ciake kana yurage tondu ngu niguo kurahana thiku ici na ngiambiriria karugendo gakwa muthuri wakwa ari mwandike ta ndagitari wa clinical visa thiini wa kampani etagwo Sopfina na twari kundu gwetagwo Rwera hindi iria ahurukire na muthuri wakwa arikia kuhuruka tondu ni by accident ni ndonire mathina maingi muno tondu murwa nyina na muthuri athire akiruta mami mucii akimutwa agithia akimuhitha mwena wa Ngongu kundu kuria itamenyete niku ndatumana nigetha mami oke na nigetha tugikorwo tugicakaya nake na tubange mathiko nake mami ndonekire ndatumanire maita meri mathaini hari Narok nikuo ndaikaraga nikuo mucii wa maito wari na rĩrĩa ndatũmanire arĩa ndatũmire makĩenda kũhũrwo nĩ brother-inĩ rũu thutha ũcio ngĩoya magũrũ niĩ mwenye na kĩeha gĩakwa ngĩcaria my brother wĩtagwo Bishop Peter Gĩkonyo tũgĩthiĩ nake kinya kuo na twakora mũtumia wake agĩtwĩra oe maitũ nĩ mokire macakaya ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ tũgĩkĩoya magũrũ tũgĩgĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo kũrathiĩ ũguo nĩgetha ona ndigathikane mũciĩ na nĩ ndatũrĩte mũciĩ ũcio mĩaka ikũmi ũguo ndiarĩ mũgeni nao na ciana ciakwa ciothe kuma wakĩambĩrĩria ndahikire ndĩ kairĩtu kanini ũguo gũtirĩ mwana wa nja
ati niwe ngiatumire kugie na thina uhoraini wa guthikana ndacoka mucii ni ndaiguire ruo muno tondu hindi yo ndakoretwo ninite ciumia igiri macakaya sirigireroneka haha ri na muthuri wakwa ndigire itari wira ri irahuthikana macakaya handu ha kuhuthikana guteithia ciana iria ciatigu ngiona wega tondu kwari murata wa my husband ngiona ni wega ndimukore ari hari akwa jeshi kibo na ndamukora akinjira twagireirwo ni guthie oro riu tondu station ino ndiri na radio call tuthie ruiru nigetha tugete tugacarie mundu ucio na twathie ruiru kumbe murwa nyina na muthuri wakwa ni akoragwo agiuka macakaya ehumbite mask ugwo gutiri undu mugeni akoragwo naguo ona ni amenyire ni turoka ruiru ni anduiragia muno ugwo tugithie kuingira borithi ya ruiru twacemanirie nake nake munene wa jeshi akienda kumuhura ngimwira please ndukamuhutie onake ni mukwire ni kuria ataramenya uria areka ugwo ndahurirwo na gikiurio wire ndi guthika murwa nyukwa na guthie kuga muthenya wa mathiko akiuga kira munene ucio wa jeshi agikirwo muthie gwa civil mwandikithie maundu macio na undu ucio tuike wa muthia wageria guthukia ringi macakaya nie ni nie nguonana nawe na twathire gwa civil ndimenyaga kiuka ni kwaria mariti na civil tondu civil ajirire ona muthuri waku aga guthikwa mugundaini gutire gitumi gigutuma utunywe mugunda ugwo ngikirwo ndi muthikera ngata mwathani arogocu na hindi no urerwo umuthikera ngata ri bado mamu wanyu ndari aroneka kana ndari aracoka ndari aroneka na ndari aracoka na ndekumurehe na kuryo ari na ndekumurehe ona mathikoini na mbere ya muthuri waku akuite ri ni mwari na ngucanio oyothe na oyu brother in law acha gutiari ngucani okay no riu ni arenda riri ndigathike muthuri nigetha ndikagae mugunda thina wake wari mugunda na ndito nie ni undu uria ndaiguaga ndi mukuanu maundu maingi ni undu thaa ciothe no macakaya ciumia ithatu riu nicio irerete guthira ngikimwira reke tutue uguo waiga ona akorwo tiguo kwagiriire mwana muciare na kwina mugunda guthikwo nja ya mucii tugicoka o kuria mucii ruiru rwera na tugithie guthondeka macakaya na muthenya wa mathiko ugigikirwo na tugithie tugithikana rang'ata na uhoro wa magegania ni ati twaima mathiko-ini twacoka mucii andu ni makihotire kuinuka mundu gwake agigitigwo we ta muthuri wa mucii akinjira riu ri ndirenda utuike mutumia that very day ucio niguo uhoro uria wandurire muno muno mutumia wake aja ena mutumia na ni arenda nduike mutumia wake ngimwira uguo gutingihoteka ndiratigirwo ni muthuri wakwa uguo ndariye ndi muhonoku na riu ndingicoka gukorwo ndigukorwo ndi muhonoku ati nigetha nduike mutumia waku na wa mbere kirikaniro ni kiregete uhoro wa mundu gucokanira na murwa nyina na thiini wa ugikuyu witu ri we uhana ta mwana wakwa tondu ko ni guciara no ngutue uguo ndingihota guthie nyumba ya mwana wakwa nie ni nie mundu uria mukuru guku mucii kwanyu ndingihota gucoka kwa mwana na koro ni ukuigua hari uritu ri woe maguru ukore aciari akwa nginya gatanga umere uguo roiga nigetha muke nao mujire ni arakarire muno na arakara muno ni athire nginya mathaini Narok na agitinia gicunje kia mugunda na akiendia mugunda na agikombora mikora ikumi na iri yuke yurage mutumia umwe no ngai ni mwihokeku muno andu a ngai na atumia ndigwa muikare he ngai ndakamutiga ori kana ri atigetie thiku ithatu oke ri ngiumirirwo ni kiroto kia ndigithirie muno ngirwo atiriri kuma umuthi ndugacoke kuma nja na ciana thinacara ya hwaini tondu he mundu urenda gukuraga na nie ngimaka muno ngirigwo kahi tondu ni within 3 weeks kuma ndathikana
ngimaka muno ngirigwo kae hihi ndirathuka mutwe ngira ngai atiriri uira waku ni wa maita meri na matatu mwathani akorwo niwe ugite uguo kana niwe wanjira uguo ri jokerera rita ria keri na tondu uria ngai e wa ma na wa kihoto acokereire kairitu gakwa kari kanini getagwo Mariamu wa Mbui agikera ira mami wanyu atiriri mutigacoke kuma njathi na cara ya hwaini tondu baba wanyu munini ni arenda kumuraga mwana na heirwo direct muturaginu niguo ndehumbire riu nguo ciakwa ni njikiraga kanjo na ngikihumba nguo yakwa ya mahoya na ngigithi hoyaini ta thikũ ithatũ ũguo thikũ ya gatatũ akorire niĩ hoete ngahũrana na gĩkuũ gĩakũragwo nĩ mĩkora gĩakũgũrĩrwo mĩkora tondũ ndieciragia ona nĩwe ũngĩũka direct arĩ we no okire nao mĩkora na tondũ nderĩtwo ndikoimage njathi nacara mũthenya wa gatatũ ta mũndũ wa thĩ nĩ ndehirie tondũ nĩ ndoimire kwanũra nguo six na ndoima kwanũra nguo harĩa ngĩti-inĩ ngĩona andũ atatũ araihu mũno mena indo cia irrigation ngĩrigwo kaĩ kambuni ĩrandĩkire andũ othe araihu kumbe nĩ maathai mokĩte kũrora nĩ mũciĩ ũrĩkũ megũka kũragana na rĩu ngĩcoka ngĩra ngai ona ndianũrire nguo tondũ ndaiguire mũgambo wa njĩra arĩa nĩ wa andũ arĩa ngĩcoka nyũmba ngĩra ngai nĩ ndatherenda mbere yaku njiguĩra tha na ũndekere nĩ gũgũkararia thinacara ndigũcoka gũkorwo njarĩ nginya ciana ndũkareke njũragwo mwathani ngĩcoka nyũmba ngĩigua mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere na ihoya tondũ ciana ciakwa ciarĩ nyũmba niĩ no niĩ ndarĩ kwanũra nguo na gũgĩkinya mathaa ma thaa ithatũ gũgĩũka neighbor staffs makagĩrwo handũ haraiharaihu rĩu neighbor nĩ okire akĩngora akĩnjĩra arĩ mũmbaruhia akĩnjĩra mama Njoroge mama Njoroge ngĩmwĩra ĩ etagwo Christine akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa nyina na mũthuri waku ena andũ ikũmi na erĩ mĩkora na nĩ niĩ kwendaga kũraga era andũ acio atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kũraga ena gĩtamba ya kĩa hwaiti na nguo ndaihu ũguo niĩ ndahonokera hau ndagũthaitha ndũkoime nja na nĩ tũgũgũthikĩrĩria ngĩkĩgĩa na wĩira rĩu wa gatatũ ngĩmenya nĩ ma nĩ mwathani na tũgĩikara igĩkinya mathaa ma thaa thita na nuthu metagĩrĩra gũkirwo ki ũtukũ na magĩũka moka makinyũkia tondũ makinyaga na hinya mamũrĩkĩte na matoci magĩũka kinya mũrango-inĩ makĩũria atĩrĩrĩ tũingĩrĩre mũrango kana ndirica nake mũthuri wakwa rĩ mũrũ wa nyina na mũthuri rĩ akĩmera ingĩrĩrai mũrango tondũ rĩu ndirica itiarĩ meciwaya ũguo no kũgũtha ndirica na maingĩre rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ nake ũmwe wao akĩmoria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ na nĩ ciumia ithatũ kuma akwĩrwo rĩ mũramũria kĩ nake ũngĩ akiuga akorwo mũtiũĩ kĩrĩa tũramũria nĩ ndathiĩ ngai andeithirie mũthenya wa mbere ũguo ũguo ona ndiaiguire magĩkinya nĩ ta makinyaga na mĩthia magĩthiĩ the second day ĩgĩkinya mokire kĩndũ ta thaa inyanya metagĩrĩra rĩrĩ gwakirwo ki gũtirĩ mũriũ na mũnini magoka hĩndĩ ĩyo moka rĩ rĩrĩa ndaiguire me mũrango-inĩ ngĩigua ngunyĩrĩrĩ cia kuma mũtwe nginya magũrũ ngĩra ngai jehova ta ũrĩa ũtũraga muoyo wareka aya maingĩre na mũrango kana ndirica mangĩre ngero na ciana baba ndigagwĩta ngai rĩngĩ ndahoire ihoya rĩa ruo tondũ ona no thikũ nini kuma ndagĩkuĩrwo na nĩ tondũ mũrũ wa nyina na mũthuri he hĩndĩ arwarĩte kũgũrũ gũkahana ta kuonja ũcio rĩu ombĩte mũikamba mũikamba agakĩmũtwara kũrĩa mũtwarire niĩ ndikĩũĩ agoka mũciĩ kũgũrũ kũmwe kũhana tarĩ kuonja tondũ nĩ athondekwo nĩ andĩkithĩtio wĩra nĩ mũthuri wakwa na rĩu agakĩgĩa na ũrata na ikamba nĩ ahanire ta nĩ ũndũ wa mũikamba kuona mũtumia wake nĩ athiĩ kũu rwera
na agikiona kweli uyu na mutumia ni arakarire na riu uri amwikire agithire kuria mathiaga gugika maundu mao na thutha ucio ri kuguru gukionja angora muciiri nie ni ndahoire na kuguru gukiagira o thutha uyu ri asa bererea kuguru ni kwahonire uguo hindi no nie ndaruga madahoya uguo na igwa tondu ndahoire na kimathairi ni atigirire muno na magithi ucio ni muthenya wa keri muthenya wa gatatu ri ngiiguo na nie ni ngirite muno ndingiathire kwi manager tondu manager nake ari acoke gwakwa ta muthuri riu miena yothe no thina gutire mundu uragwiciria na haha ndatigirwo ciana inyanya imagine ciro ati ucoke ningi urehe muthuri ungi bas ni ngeigua gutiagirire niguo riu ucio nake ri ni twahitanitie tondu anjirite ndari ihi na ni arenda ndimuciarire ihi wongerere hari inyanya ngikimwira ndiri undu ungi ingigarurukira ni ngai wakwa tondu ni ngai wakwa ndigirire uguo hana no na koro no ngarurukire ri ciumia ithatu ri kayukire muthuku andu kawi mutumia wa muthemba uriku ngikimwira ndingihota ucio tukihitania piu na akinjira tondu na ndari ndwarwo training nigetha njoke wira wa muthuri wakwa tondu akiri clinical officer na ni ndathomete ngakinya form 2 uguo ni ndari njoke ngatwarwo training nigetha nyandikithie wira akinjira no cio wira ndukwandikwo gukundi ni ngiciria no uria mundu akiaragia na itheru tondu iyo yari kihoto giakwa kwandikwo wira ku tondu gutiari mwana mugima mwana wa mbere niguo ekaga standard 8 uguo gutiri mundu wari mugima ungiahotire kuheo wira wa ithe na niguo ndagicokire ni ndona riu nikugiire thina muno ino ni thiko ya gatatu ngithie ngikora watchman ari muturukana ngimwira reke ngwire nimuguthika na nimugutigwo mukirera ciana akinjuria tuguthike niki urenda kwiyuraga ngimwira aca hena andu maroka utuku gatagati o muthenya neno ni thiku riu ni thiku igiri mokite na ndiwe kana ni meguka umuthi na mokaga mari aingi mari ikumi na eri moke manjurage ndiamwirire ni murwa nyina na muthuri makinjira akinjira inuka mangikoma magikuria ki inuka ni nguka raundi na ni ngugutumira thigari ithatu hwaini ucio gwitumwo thigari ithatu gwatumwo thigari ithatu ri cigiuka umwe agiikara ha murango-ini uri ungi agiikara na ha mwena uyu na uri ungi agiikara thutha mathaa maria makinyire ma andu aria guka ri thigari ici ni ciamakire muno tondu cionire gitutu kia andu na maroka mamurikite matoci manene manene magicokanira makirana atiriri kiria kingituteithia ri no kuma andu aya na mbere tutengerete tumamurikite na matoci nigetha mone kwina andu maramatengeria twahota kunyita mundu umwe ni wega na twaga kumanyita no sawa ni mekura athigari ciakwa niguo ciagikire igikimaima na mbere riria monire andu mokite matengerete na kuria mari makiura muno na gutiri mundu wanyitirwo andu aya ikumi na eri matukanitio mbaruhia ikamba gikuyu mathai to ni mundu wagiturite kuu ni amenyanite na andu niguo muthenya ucio niguo wari wakwa wa muthia wa kuhonokio ni ngai matiacokire guka ringi ona maga kunyitwo matiacokire ringi ngicokeria ngai wakwa ngatho ni ndarumirirwo ni maundu maingi muno mwana wakwa wake ri akiambiriria kuona iundu akoigaga e andu maramutengeria ona maminyoka ngita thuri a kanitha na ngita mai sister witagwo Reverend Mrs. Munga tugiuka na tukihoya na undu ucio mwana ukimuthira mwana ahanaga taratambirira guku iguru riu tugikihoya na uhoro ucio ngai akimucokia thayu na ugithira
Leu dia sokire muthuri ucio dia sokire kumenya uhoro wake ringi da sokire kumenya ni akua na sivo wa Narok nume wokire kunjira gwakwa oire maguru kuma Narok tondu sivo ni twaikarite na oku na njira njega ona ni ndari mucii gwake kuhoya uguo ni anjui wega okire kinyarwera agiuka kinjira tiga kumaka riu ukari mugundaini waku uri uraguthinagia ni akwite riu riria ndathire kuo kugeria gukinyira ri mutumia wake anyandikire message imwe njuru muno na kinjira na ena wakiri onena mifango kugeria gukinya kuu ni ngumuona ngira mugundaini uyu mugundaini wa eka 35 niguo watinitio kendio ngeigua atiriri siru ndikuhota guthumbukana na mugunda wina ciana inyanya the first born niguo arathiĩ secondary ndikuhota guthu niothe ni anini ona gutirĩ mundu mungiikara thĩ mwĩra nĩ atĩ tũgwĩkona ngĩona mwathani njeheria meciria ma mugunda ndeithia kũrera ciana na ngĩkĩambĩrĩria kũrera ciana ciakwa nĩ ndarugĩirwo gacai-inĩ mamu ũrĩa ũnjiarĩte mwathani akũrathime mamu ena mĩaka igana rĩa mũgwanja turari kĩrĩa birthday yake last year ya 106 ndatete fahamu ona hanini mwathani akũrathime mũno nĩ wekire wega nĩ kũhe gacai ka ngiri ithano gagĩtũma nyambĩrĩrie mũtũrĩre hau tondũ nĩ ndagĩte kinya irio hĩndĩ ĩyo na ngĩkĩambĩrĩria gatuka nyũmba tondũ mũthuri andiganie ndirĩ wĩra nĩ kaũndũ karitũ mũno karĩ ho ngĩambĩrĩria ngĩona mbeca ici ona ndacigũra irio cia ciana no gũthira igũthira kenjĩke kaũndũ ciana irĩrĩagwo mũthenya ngĩkĩgũra ngĩthiĩ wholesale ngĩgũra tũindo twa kwenderia hau nduka nyũmba andũ arĩa marĩ na matuka manene nĩ marakarire mũno tondũ andũ nĩ mokaga mũno kũgũra gwakwa ngai nĩ ahete viva hau itũra na ngĩbangĩrwo njama ya kũrutwo kũu manyitanĩte na manager ũguo mũthenya ũmwe ndokete rũcinĩ wholesale rũiru harĩa harĩ ciranda nake ũrĩa warĩ mũnini wa assistant governor, assistant manager agĩtũmwo nĩ manager agĩũka na mawatchman ciana ciakwa ciakorirwo ikĩruga gacai gakĩng'aũranio makĩruta indo ciakwa makiunangaga metha na makĩhinga na kuburi igĩrĩ nĩ ndakoretwo hunjangĩtie kũu kiugo kĩa ngai na gũkagĩa andũ ahonoku ndakorire andũ acio makĩrĩrĩra mũrango-inĩ ngĩmera mũrarĩrio nĩkĩ ndaiguire ndekĩrwo hinya nĩ ngai mũrarĩrio nĩkĩ kaĩ kwĩ mũndũ mũkuũ rĩngĩ makĩnjĩra hatirĩ mũndũ ũkuĩte no indo ici tũroria atĩrĩrĩ akũrutĩra atarĩ na notici nĩkĩ ngĩmwĩra ndekwarĩrio nĩ mũndũ tondũ nĩ kũrĩ ngai ũrĩa ũreka atĩa ũrona ndoire indo icio ngĩthiĩ ngĩciga kwa mũcirika hau nja ngĩcihumbĩra na kĩratathi tondũ itikĩiganĩra kwa mũcirika nyũmba ngĩra mũthuri ũmwe wa kanitha anjarĩrie nyũmba gũkũ rũirũ tondũ niĩ ndiathiaga mũno rĩu rũirũ ndokaga kanitha ngacoka twĩna mũthuri wakwa athiĩ kũnjarĩria nyũmba njarĩirie handũ hetagwo kĩwanja na rĩu naniĩ ngĩona rĩu ningĩ nakuo kĩwanja ndĩ mũgeni mũno na nyũmba nĩ nini gatuka gakwa ngĩgatwara kwa mũcirika ũcio wanjarĩirie nyũmba handũ hetagwo Tatu Estate ũguo rĩu ngĩona atĩrĩrĩ maciaro ma gatuka gaka rĩ ngwamba ngayanie thiage gĩkomba thaa 11 ngabagia jacket na mĩbuto ngacoka thaa 9 arĩa andũ acamba moimĩra wĩra ngathiĩ kũu kwendia gatuka gakwa ũndũ ũcio nĩ warĩ mwega mũno ngai akĩnjĩkĩra hinya akĩheithia viva nguo cikagũrwo nduka ĩkagũrwo ngona irio cia ciana na ngĩona kinya gĩa kũhingũrithia mwana cukuru ngai nĩ mwĩhokeku mũno marekei tũtũrire ngai tondũ ndahana mũndũ
hede yo riu niguo ndambiririe guthie na mbere riu na gatuka riu ninge kuria na kuota tu ndaiga nduka ninge aria mena matuka maria manene makiigua wiru makira manager ni ndirendie indo raithi muno ugwa ndu matira magurira na jigite nduka nyumba ndiri kindu ndirariha nao ni marihaga kambuni manager kimera ndiri na rutha wa kwira mundu ndakaendie kindu kiria ena hinya wa kwendia ugwa rekai mutumio cieke atia endie kiria arendia ngiona ngai munene after that ni monire ai uyu mutumia ni atugire muno na gitumikira gya tumaga riu hau tatungurirwa wega ni tondu ndathie kuo o maigaga kilo igire cia cukari matiathimaga cukari uiganaine na ndu aku ni ndathie kuo ndathimire even a quarter ngiuka kinya nuthu kilo riu andu ni ikonia rimwe riathiraga muthenya umwe ria cukari ni mara karire muno kinya magithi gwa kanjuru iru magithi makiuga kwi mutumia wi haria wi kitamba ya kieru ndarihaga nduka na igite nduka mucii kwa mundu riu nake ngai nu nie riria ndathie gikomba rucini 5 ndoka na nguo kwendia ri hindi no ndirathie nigetha ngendie nduka ri twahitukanaga nao makiuma kurora mutumia uria wi gitambaya makamwaga aria nao githi matikiri wira ene aria njigite nyumba kwa wira nao ni hindi maroimira wira uguo makimisini no ndimenyaga kiria all of a sudden giekikire ngirwara ciru ndarwarire 6 good months itangiukira kurwara undu itangiukira my brother ucio tondu ngai akurathime muno my brother ni watwaranire na ni hinda riria ria batarainiy my brother agoka kuri niye akanjo ya kandora thibitari tondu ararigwo kari ki giki ngugathiu atuika ihi ni mariria meki metha kameini na ni ndiraheo ndawa na nganywa but ndiracenjia andu a kanitha nao ri ngai ngai ni atuteithie muno nao ni manyitirwo ni ngoma ni no utigwo we wiki weru-ini ndatigitwo ndi nyiki weru-ini nao ni matonyirwo ni mucukani matiguka gwakwa ndikae gukua thuri kuu riu ni kuri ungihonokerio ni ngai nao magiikara uguo matiroka kung'etia no Jehova munene waita agikora mutumia umwe waikaraga hau mbere haitwo hau kiwanja wetagwo nyina wa gikonyo akimwira kuma umuthi uthiage kwa mutumia ni ajue mutumia ucio uthiage kwa mutumia uria gwitwo nyina wa Njoroge na ngumurigo na thabuni o every Saturday ugathii ukahura nguo kuu na wona mutumia uyu ahonari ngakuhe kiheo utakariganirwo na mutumia ucio akiambiriria guka na murigo wangu na thabuni no ni aikarire maita matatu akirigwo ka ni ni ngai uramwariria kana no no rita ria gatatu akirwo arega guthii ri uguthii kuu ngunete kuguru mutumia ni agitigiriri agiuka tori eriru agikora guku nguo ri cihurete uku cire ku akiiga nie ngiigua mundu waiga murigo thi akiingira akinjira my sister nderwo atiriri ni mugambo wa ngai njoke guka guku o juma ngahura nguo ciothe uguo niguo ndanjirire hau hangi hitho-ini yake riu ri ngirigwo netikira guka kuhuraga nguo ngimuria riu ri uri endaga nguri he ki akinjira aca nie ndinerwo undihage nderwo nguhuragire nguo angorire kwanja hindi no atumia magikoragwo uu akinjira gutiri undu itaramenya hau uri ri kenjuke nguonie agiuka akinduta nguo agithambia na agithii akihura nguo icio kairitu gakwa kau kahetwo uhoro tondu kari kanini muno ri riu ahuragira nguo kamiti tondu ni nyingi muno ndihota gutaha mai akane kairitu gaka nguo gakambatia gakanika agakane gakambatia gakanika
na nida niathiri uguo mwiri mutumio ucio 6 months ona ndarieta mudu akia mutaithi. Wow. Noriri muthenya uri ndahonire tondu ni gwakinyire ihinda ngihona kwi muthuri umwe wa kanitha witagwo Ukech. Is a priest now. Ngai akurathime muno. Woimire gwake akiuga tutingeikara utanyamu tutekurora mwari wa ithe witu. Agioka na andu mari aingi makihoya na hindi yo niguo ndokirire. Wow. Nona kwi hinda ria weru. Hinda ria weru ria thira Ngai ni atumanire. Ma hinda ria weru ria kinya wikoraga weru ini wikanga. Uguo ndimatuagira nao ni ndimendete. Riu ri niguo ndarikia kuhona mutumi uyu ni akorirwo ni muthuri kuma kinangofu. Muthuri uyu ri aimete na kuria kwahuranitu. Na kuria mathaini andu moragitu. Na kihumo giake ni kinangofu ari na mugunda wake. Agiuka akiuga atiriri. Agiuka akirwo ni mugambo atawaini wau. Ati uthie nginya kiwanja. Uthie na ritwa riri. Ucarie mutumia uyu tondu we andu aku ni makuire. Woe mutumia ucio na ciana ciake atuike mutumia waku. Tondu we hakuhi kwehera thi. Mutumia ucio agaikara guku ta mutumia waku. Na ni akuheo kahinda karaihu we aregete. Agicoka akiona hi na ni ma ni ndambiriria kurwara. Reke ngithie. Na agigithie. Aikora mutumia uyu ni ndimuhonire ni akora mutumia gwake. Uyu woka akuhurira nguo. Kumbe mwathani akamuhe mugunda wa ika cigana. Ithano free. Atari kindu agurite. Na niguo agiukire agikirwo nake mutumia akimwira ni muhoi Ngai akimwira ona nie ri ona waikara guku guikara guku ri ni ukuhe thiku ithatu na nie njike atia. Na nie hoe ndendire guthio uguo ati tondu ni kindu gia kuheo. Hindi iria hoire erirwo ni hindi ndirakuriha wira uria warutire wa kuhura nguo cia ndungata yakwa. He aiguo guo ni akenire muno. Nie tondu ni ndendaga hindi iyo niguo ndaiguaga ta ingithie kumucokeria ngatho ri. Ndathie kuo ndeto iria heire ni icio. Na kinjira ndiri onake onake ingienda kuri we. Ni ndamenya ni Ngai ndatungataga. Tondu muthuri o kana ritwa riakwa orendi ni tuthiite gwake na ngona na riu ngacoka. Njuke ndivange guku nigetha thie completely. Uguo niguo Ngai ekaga atumia a ndigwa. Atumia ndigwa ni abata muno muno. Na hindi iyo tondu ndakirutaga wira ucio day and night. Ni ta ndarutaga day and night tondu mathaa manini ni makuhoya. Mathaa maria mangi ndirahinga nduka thaa ithatu. Ngathii ngagiikara thaa inya thaa ithano ni kuhoya. Mathaa ndakomaga mathaa meri. Ngokira ikumi na imwe. Ngathii gikomba. Ni ndacokire ni undu wa gukirwara guku ri. Ndarwara ri. Capital ni yathira. Ni we rariha secondary ciana igiri. Ni we rari iyo. Ni we rariha nyumba. Ngiikara uguo riu itari na kindu. My brother agiuka akinduta guku kiwanja ndari. Akinjokia kuria ruiru nigetha. Tondu haha he hindi endite kuragwo. Atunywo muithikiri agiuka kundora. Riu akinjira tondu kuria nguko maguru haria ndiri. Uka kuria nigetha ngamenya guhoro waku wega. Unguhiririe. Noguo niguo ndagithamire kiwanja. Ngicoka ruiru. Na ndacoka ruiru ri. Ciru. Ndoire magathi ngacehe. Tono muhaka ciana ici cirie. Na ndiri handu hangi ndirigiriire. Kuona mbeca. Ngioya maguru ngithie guceha. Ni ndarutirwo gicehe na ngiambiriria guceha. No njehete muno ni nderire Ngai. Mwathani ko ta ngiduta giceheini giki. Niki. Tondu thie iria ndirona kuria itiraigana ciana kuria. Iraigana muthenya ucio. Uraheo mbeca cia muthenya ucio. Muthenya wa Sunday kwi hindi kwagiire thina ngikorwo ndiri kindu. Ona kimwe. Hindi iyo gutiari ya mutu uyu wa guthima. Kwari packet. Riu niguo ndacokire tondu ndarutaga wira wa Ngai. Ona hindi iyo muthuri wakwa e muoyo. Ni ndakoretwo
ndiete gikiroini kia upasta na ngai ni andeithirie ngithii na mbere itegutigithiria no ni ndaiguire ndina mwito wa gukorwo wa kumagiriria atumia ndigwa to ni ndaigire ndikenda kuona mutumia munini wa ndigwa akinyarirwo ugo ndanyaririrwo na ni tondu ndanyaririrwo kinya ni manager akirega kuhe wira uri agirirwo ni kuhe tondu arenda gutika advantage atikagira advantage hudho wakwa wa gutigwo na kinyingata na mwathani agithii na mbere na kundeithia muturire-ini ona watuika wari muhuthu ndika hwaine ni nderire ngai atiriri mwathani ni kaba ungiduta guku nigetha nyone irio cia kuigana cia ciana na kinjira ndigu kuruta wi wiki ndirenda wiki atiriri ni mugambo wa njaragiria ni ngwiciria wi thina-ini mwathani ni akoparitaga muno na akinjarĩria akinjĩra ngũkũruta mũrĩ andũ atano wona wathiĩ kahũa-inĩ waingĩra kĩhũa-inĩ raini-inĩ ĩrĩa ũkũheo ya gũceharĩ uge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrutwo thĩna-inĩ wa cambarĩ oimĩre haha hamwe nawe na arĩa megwĩtĩkĩra kumĩra acio nĩo ngũruta kũu ngai nĩ mwĩhokeku mũno twarĩ o gakundi ka andũ ta 15 na ndathiĩ twarĩkia kũheo raini ngiumĩra hau mbere ngĩmera ũhoro wa ũhonokio nĩ togũrũki ndĩrenda kũmwĩra ũmũthĩ mũndũ ũkwenda kũrutwo gũkũ camba ndagacoke gũka kahũa-inĩ kurĩrwo nĩ mbura oimĩre haha na mwathani nĩ egũtwoya ithabu nĩũĩ rĩu andũ no mone tarĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte aingĩ matingĩtĩkia rĩu rĩ kũrĩ moĩ tondũ nĩ twanahoya nao makiumĩra andũ o arĩa mwathani oigire ana no mokire na wagatano na ni wagatano gũgĩtigara aya angĩ 10 no atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndambĩrĩire kũrutwo ngai agĩkĩndeithia ngĩambĩrĩria ngĩheo gacai karĩa ndarugĩirwo nĩ mami agĩcoka akĩruga kangĩ akĩndehera mbia ngĩambĩrĩria kwendia Rose Cover Ruskava gira mwathani Ruskava ni ithukitie ritwa riaku muno nyonia kuria ndiendagia ndonire thiete gwitu gatanga ngara nyumba ya mundu Ruskavas na kali hasio the cash gira ngai ni thengiu ni kunyonia kuria ndiendagia no ngu ni guo ndambiriirie ngikiendia Ruskavas tugicoka tukigia na riu no horo wa gutigana na Ruskavas tukinyitana na ciana ciakwa tukiambiriria horo wa kubeki mandathi na tugikiona oda Brookside kuria kungi tukiambiriria kwendia ugu na ciana na cigigithii gĩthomaga rĩu kumanagia na hau rĩ ndĩrĩenderia-inĩ rĩa mandathi rĩ nĩ ndarĩirio nĩ mũgambo wa ngai ngĩrwo kuma rĩu ndĩrenda ũrutage wĩra wakwa no ũtanaruta wĩra wakwa rĩ ũgĩthiĩ kwendia mandathi nyita magathĩ maya ndonire magathĩ kĩroto-inĩ ngĩrwo kwĩna mũgũnda mũnene mũno ũcehete na honge ciaguo igacuti no harĩa mũthia-inĩ rĩ hena tũraini tũtatũ tũkuhĩ na nĩ ndĩrabatara ũnjehere itina icio no gĩtina kĩmwe cirũ kĩarĩ kĩnene kwĩ nyũmba ĩno ũguo ti gĩtina ũgũceha mũthenya ũmwe nine ona ndũngĩceha kiumia kĩmwe nine nĩ ũgũthianga na nĩ ndathire ũguo ngĩcehaga kinya rĩu nĩndamenya nĩ ngũgĩceha kahũa ndagĩthiĩ kwendia mandathi ũkaigua mũndũ nĩ anjĩra ndĩna niĩ ndirĩ ndaheo mwana na no mbatare mwana tũkagĩa na ũhoro wa kũhoya ũguo ndigũgĩtwara na ũraihu mũno na ngai nĩ athiaga akĩhingagia ti niĩ ndĩraruta nĩwe niĩ no kũingĩra araingĩra thĩinĩ wakwa nĩ athiaga akĩheaga andũ ciana nĩ athiaga akĩũmagĩrĩria andũ no ũndũ ũcio ũgĩtuĩka mwega mũno njunja mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũngwete manjũĩ mũno no rĩrĩa mwanake wakwa first born ambĩrĩirie gwĩka ũhiki tondũ arĩ mwandĩke wĩra atarona mathaa niĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie gũcaria ũhoro wa kamĩtĩ yake hau herĩkĩro rĩa ũhiki rĩa mwanake nĩho mwathani andutĩire wĩra-inĩ ũrĩa tondũ oigire wona waruta wĩra wakwa wega na magathĩ maya ngũgũtigithia wĩra waku ũrutage wĩra wakwa no rĩrĩaga gwakwa rĩu nĩguo mwanake wakwa ũrĩa mũnini ũcio twarugaga nake mandathi anjĩrire mami ũmũthĩ rĩ
Toda thiaga kuhugoka nigetha jalie kamite jeke ate ya mwana. Ni huwa inegamera majoshore maguru. Ni todo ni maibire. Didire kure na wira waga yuradhi hao karugama wakadhi hao karugama. Ogwa le ule dagika ya mudhiage doka gademo ibu maguru. Akejira mami. Jaroge ya kuwira enageni osimwene ohiki. Na kuwira doga adhiwira hii. Bia ilia wona kakulia niego kuhe. No kubewe ni mwaririe ni Ngai na ndarajira ni aretigira kunjira ni tondu ni oyindigitikira gutiga wira ni undu wa gukiria riu niguo ndaika ikarire ngimuria na njoro gya kwirire kwari thimu ici cia buthi ngimuhurira na thimu ya buthi ugire kuri ageni maroka na nduri uroka na ono kindehere irio ndimarugire akinjira mami ari Nairobi mami no akwira kwina ageni ngimira ni murwanyu kwa Patrick kenjukero riu mami agioka ingirite kwi murwa nyina akimwira we ni ninjirire mami ndagathi sokete kuiba maguru tumucocorage na hinde wakinengera magana maigana matano iria ndagithukumaga kuri riu kuma hingo iyo mugambo kinjiririo kinjira wira waku wa ndawa irio cianda umuthi niguo akinya muthia ciro niwe ndirutaga wira dutaga wira wa guthie wira wa Ngai ugoka andu muciiti kiba unyandikite ni dutaga wira wa Ngai wa kuhoya kana gukanzo andu no andu ni omerehaga ni wona kinyomuthi he hindi ndaremete ngacaria ngiritu endi ati rau ona tondu no tukinyitane na tawe ciruri na ngirici twendi serious wendagie ugakinengera kiria wonari ni ngirici twendi ni ciorire ngikunya hau ngira Ngai ndigetikira ringi na ndigwitia mutumia ucio tondu ona ndingimwona kuri ari enda gukarehe ni akarehe tondu orire nacio riu ni njitagirira Ngai ciro na ndiraragira Ngai ucio ni mutheru ni ndakorirwo mwanake wakwa agura handu akingurira kieya kieya kiu ri ngirwo ni mwathani atiriri tondu andu maroka gwakwa riu moka akorwo ciana ni igukiriaga ciana ikoima nja na irio kuri ranja akorwo ciana ni ikuonaga TV tukahinga TV makoima ngiaririo ni mugambo ngirwo atiriri ciana ni ikumena Ngai waku ikoguo wake kanyumba haria kawira ucio ndakuheire urutagire hau na derwo ogwo ni ndamucokeirie atiriri mwathani githe ndwi niwe muthuri wakwa ndukinjakire kanyumba kau na waigire ndiriaga gwaku riu niĩ ndirĩ kĩndũ thukumaga na ngĩkira niĩ na ngĩtiga ũhoro ũcio kwĩ Ngai mũtumia wa kibishofu agĩũka hĩndĩ ĩngĩ tũgĩikara nake kiumia kĩgima akĩnjĩra rĩu nĩ arona ũrĩa andũ maroka amwe ngamwĩra hoera arĩa angĩ akanjĩra hihi hoya rĩwe akĩnjĩra nĩgetha ciana ici itikanoge nĩ kiugo rĩ akakanyũmba ha nĩ watuĩka wĩra wa gaka wa kerĩ nĩgetha mũkarutagĩra wĩra wa Ngai harĩa to wĩna wĩra mwega mũno rĩu ona akorwo nĩ gũkĩrĩa mwenda gũka kũrĩa gũkũ rĩ mũgagĩũka kũrĩa ũndũ mũteku disturb kĩ ciana niĩ ndiamwĩrire nĩ njĩrĩtwo no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ mwathani nĩ waigua nĩ wanjokerera ndũkĩnjakĩre gwaikara kĩndũ ta ciumia igĩrĩ rĩ ndahũrĩirwo thimũ thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩ mũtumia ũgwĩtwo Ann wĩ UK akĩnjĩra nderwo atĩrĩrĩ njake kĩgongona kũu gwaku mũciĩ nĩ Jehova na wona ndaka kĩgongona kĩu rĩ mũthenya ũrĩa gĩkahingũrwo rĩ ciana ciakwa igoka na iheo nene tondũ nĩ tũkarutwo kombo-inĩ wothe ũrĩa tũtũraga na rĩu rĩ njĩkĩra quotation caria bundi anjĩkĩre quotation ya kanyũmba karĩa ũngĩenda karinganĩte na wĩra waku ga kĩgongona nĩ we ti yakwa yakwa nĩ ya mabati ĩrĩa ndĩnayo noyo nderirwo agĩkĩrwo quotation ya mabati akiuga no nderwo njake ya ihiga ya mwathani bas rĩu agĩgĩthondeka kanyũmba agĩkĩrwo quotation yake ya mahiga na ndathire tene mũrĩmo ti mũikaru rĩu araikaraga gatũma 50,000
tugagi korea tureka 50,000 tuge korea tureka tiganeri warabile kugia na gathina ogwo nie kigogona ke hokere ahoyagira muthenya wa umuthi ona korwo gitirikira hinguro tondu tikiriku no ni ndiretikia ngai wa moyo no gikurika ni ekurikia tondu niwe muthuri uria wakaga kigogona kiu na nithiete wega na wira wa ngai na riu nie ndirutaga wira tari kanitha wa Isiraeli ndirarutira ndutaga ngai ndutaga wira tari ngai ndirarutira andu othe kurikira mtu na nijiguaga ndina murigo muno watumia ndigwa na ciana cia Goliai ndina gikundi gia tumia 15 andigwa ria ndongoragia na ciana andu mena disability na ningenaga muno ngimahe uhoro tugathoma kirikaniro tukahoya tugathi nyumba kwa nyumba nigetha ndimomiririe uguo ri nithiete karugendo nithiete karugendo uguo ni ciru muturire wa kuhanite uguo ngiweheana in short ndaigua uhana uguo nitwaigua ithwe ni hamwe na mwiroreri wa Hungura Show riu no ngurie kana ni uri na request oyo the ungikorwo hari mwiroreri witu mwiroreri wa Hungura angikorwo viu no wende kunyitirira wira wa ngai neither is it na miaka 70 na ni bataraga guthie kunene muno ni ndumagwo kinya githumo ni ndumagwo kinya Mombatha ni thiaga Machakos mwiroreri korwo no uhote kuhe kanyamu kari ndwaraga itegũthiĩ na bathi ni minoga no ngene muno na ningĩ korwo no ndĩkie kigongona kiu ũndeithĩrĩrie kũrĩkia kigongona rathimo hamwe na ani no ngene muno ĩyo nĩyo request yakwa ĩrĩa nene ndiaragia ũhoro wa irio tondũ irio niĩ nderirwo cirimaga kwĩ ngai no maũndũ macio nĩmo manene muno marĩa mangĩndeithia atĩ thiĩte kũndũ ta Mombatha Mwathani nĩ ariugaga onawe wĩkuo tondũ nĩwe wani assistire gũthiĩ kũu thiĩte kũndũ ta Gĩthumo Mwathani nĩ arĩonaga onawe wĩkuo tondũ nĩwe ũnyitĩrĩire gũthiĩ kũndũ kũu ĩyo nĩyo request yakwa na atumia acio andigwa ndĩ nao ũhoro wa gũkorwo no mone pampers diapers na tahingwo ĩno ĩrarĩ akĩrĩ ĩrarĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa irio ciao ti ciakwa niĩ muno muno mũndũ ũgwĩtwo Esther na ngwĩhoka onawe mwĩroreri wa Hungura Show nĩ wagĩthikĩrĩria karũgendo karĩa mũndũ ũgwĩtwo Esther akoretwo agĩthiĩ o kuma harĩa akorirwo agĩtigĩrwo nĩ mũthuri wake na nĩ ma atumia ndigwa nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ ona aingĩ nĩ arĩa mataragia na nĩ wagĩthikĩrĩrio na nĩ waigua request yake angĩkorwo nĩ ũkwenda kana nĩ wĩna ũhoti ũcio wa gũ support ministry yake nĩ agũkorwo agĩtũhe namba yake ya thimũ tafadhali namba yako ya thimũ nĩ 0713397 621 0713 397 621 thank you na njuge atiriri cirutana rekia mudu uria uhuranaga na mutumia wa ndigwa ahuranaga na ngai we mwene da mena thuri manyitirire athuri wega tondu athuri acio ri ni makugitagira handu hanene muno ndoririo na tondu muthuri wakwa kwire ni accident na rikorwo aikarage kio njego wakwa tondu wa maundu maria ndanacemania namo maritu maritu tondu ndariho Mwathani amurathime ni wakiigwira mwiroreri witu wa Hungura Show we akorwo wina muthuri hau no ratinda ukimuringa itheru umenye kuri na akiororia na arikoro arayo hau ona akoro nikio nje ndimwionagire na ni wagithikiriria rugano ru na ni uigwa ndikoragwo I thabari huthu koguo cokagiria ngai ngatho mahinda-ini mari mothe hindirio kuona muthuri waku kiro kwa kiumagara na hwaini ukona acoka ukauga ati ni ngai wa mutwara na mucokia thengio muno ni gutwirorera na ni thengio muno tondu hindi ciothe ni utwiroragira ni ndagucokeria ngatho ni nyuma nawe njitagwo Shiro Ann na ni nyenda gukuririkania ati ndina channel yako ya YouTube itagwo Shiro Ann official ikoragwo na nyimbo cia kwa theri hau no uthie wirorere nyimbo urathimo no tige wa subscribe ginya hindi wengi tukonithanio ni ngai bye bye.